Nĩ gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro a thikabu ya kanitha wa Gatoreki mathingatĩte President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũheka ũkinyanĩria wa ũiguano wao wa ica ikuhĩ. Athikabu aya magĩtetia kwaga kuoywo makinya o mothe makĩria ya mweri ũmwe thutha wa President Kenyatta na mũtongoria wa NASA Raila Odinga kũgomana. Si hivyo tu, kujaribu kuwashauri viongozi wetu waweze kukaribiana na kuleta hali ya mawelewano, hali ya maadiliano katika hali zile. Athikabu aya ningĩ magĩthingatithia mĩario ĩrĩa ĩgũkuruhania Akenya othe gũthingatithio na kũmũrĩkwo werũ gwa gatiba. Mĩario yao yũkĩte rĩrĩa ateti makoretwo makĩonekana kwĩyarĩra nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Athikabu aya magĩthingata atongoria gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhunjia thayũ guothe bũrũri-inĩ. Mĩario yao ĩkĩnyitwo mbaru nĩ ndundu ya athuri kuma gĩcigo kĩa Rift Valley. Rĩu acio megũthiĩ kuga Raila agatuĩka kĩna kana ndagatuĩka kĩna, ũcio tiguo witũ ta athuri. Ithuĩ tũgũcaragia ũrũmwe wa Kenya, Kenya ĩrĩ yothe. Rĩu mũndũ ũrĩa ũkwenda gũtwarana na ithuĩ rĩ, nĩ oke nĩ egũthiĩ, na kĩrĩa akona rĩ, akaheo nĩ Kenya ti ithuĩ. Turenda twanyitithania kaunti na Uasin Gishu tuthiĩ mbere kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe, nĩ tũramenda othe nĩgetha bũrũri ũkorwo wĩ mwega. President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa NASA Raila Odinga meranĩire kwambĩka mĩhang'o ya kũhunjia thayũ guothe bũrũri-inĩ. Mĩario yao ningĩ yũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa Raila Odinga kũgomana na President wa tene Daniel Moi gwake mũciĩ Kabarak. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga onake nĩegwetha gĩikaro gũcemania na President ũcio wa tene Daniel Moi. I will try and seek appointment and go and do so, and other people will do the same. I think Uhuru should be going to see Mzee Moi. I don't think he saw him when he came back from the knee operation in Israel. This is it. We must show that we care even for the elder statesman. Now, if you read something beyond that, I really don't understand. But the other thing that I think the media... Atongoria a kĩndini ningĩ magĩthingata honge itiganĩte cia gĩthirikari kũheana gĩtĩo. Ngiribotera Inooro TV rĩtũroko na Macharia wa Gacũrũ.